Igoti-inĩ rĩa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ kuo mwĩkũĩrwo Nkodio Sakoi akinyĩtio akĩgwetanio na ihĩtia rĩa kũnyita mũirĩtu kĩa hinya mweri wa kerĩ tarĩki 13 mwaka ũyũ kaunti-inĩ ya Kajiado. Aikirio ngono mũthenya wa ĩtano kiumia kĩhĩtũku thutha wa mũirĩtu ũrĩa ugĩte nĩ anyitirwo kĩa hinya kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Magadi o kũu Kajiado. Ona kũhana oro ũguo, mũcirithania Charles Kutwa ũrĩa ũgũthikagĩrĩria cira ũcio nĩ ũrĩtie maabithaa a borithi arĩa marathuthuria cira ũcio gũthũrima mĩaka ya mwĩkũĩrwo tondũ ndarĩ na kĩbandĩ kana certificate ya gũciarwo. Nĩ gũkoretwo na ciĩko ta ici kaunti-inĩ ya Kajiado kuma mwaka mũhĩtũku, maabithaa a borithi magĩthuthuria ciĩko makĩria ya 7 gũkinya rĩu. Ateteri a ihoto cia mũingĩ makĩũria mũingĩ kũhũraga riboti borithi rĩrĩa ciĩko ta ici ciahanĩka. Our major worry as women is that our girls and women are not in peace. People are living in fear at the ground. And the worst thing is that our leaders are nowhere to be seen in such cases. If at all, because I'm a Maasai coming from Maasai land, if this thing was affecting cattle or livestock, our men will be in the forefront talking about it. Ile kitu ningependa kuambia the police wasilegeze kamba, kwa sababu hao watu tuko boda uko Tanzania. Hao watu wanaweza fanya hizi mambo na watoroke waende Tanzania na tutawapata, lakini wakifanya juu chini tutafanikiwa. Mwĩkũĩrwo ũcio nĩ erekereirio na bodi ya ciringi 500,000 rĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Cira ũcio kagwetwo rĩngĩ tarĩki 3 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Angĩnyitĩkana na mahĩtia aya gũkundĩkwo kĩhokia mĩaka 10 gũthiĩ na igũrũ kũringana na watho. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.